Thikũ igĩrĩ thutha wa mbunge ya bũrũri kuga nĩ yatĩrĩria gũkinyanĩrio kwa igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 16% kũrĩ maguta, ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrutĩte mwerekera wa gũkinyanĩria igoti rĩrĩ nĩguo kuongerera mũigana wa igoti rĩrĩa thirikari yonganagia nginyagia ciringi birioni 34. I really say it is not the right thing for Kenyans now because it will hike everything of life. As we are speaking right now, Chair, Kenya Power is charging us a lot. Once we pass this, it's going to take precedence. Wherever the Minister for CS for Treasury is, we must be able to suspend this, Mr. Speaker, for purposes of containing the cost of living. With as many as are of that opinion say aye. Aye. With as many as are of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Ministry no irauga ĩkorete na mũrigo wa gũkinyanĩria budget ya mwaka ũyũ na oho no ĩrahinyĩrĩrio nĩ rũhonge rwa kĩgĩna thĩinĩ wa thĩ IMF gwĩkĩra maguta igoti. Thogora wa betũrũ gũkũ Nairobi ũkwambatĩra na ciringi 11 na mang'otore 48 harĩ o lita nginyagia ciringi 125 na mang'otore 21. Dithũrũ nayo ĩkwambatĩra na ciringi 10 na mang'otore 16 nginyagia ciringi 113 na mang'otore 73. Namo maguta ma tawa mambate ciringi 10 na mang'otore 24 nginyagia ciringi 95 na mang'otore 19. Kwambata kwa mathogora maya ma maguta nĩ kuga ngarama ya mũtũrĩre wa Kenya nĩ kũritũha amu mathogora ma indo iria mahũthagĩra o mũthenya nĩ mekuongerereka kumana na ngarama ya gũcikua. No rĩu maguta mangĩtuĩka nĩ makuongererwo tutie na wiki tondũ tũgĩkorwo tũgũikara biacara-inĩ no makatu pass that cost ka tutwarire muthii ona twina ngoro ndito. Ongerera kwa maguta na 16% nĩ kuga atĩrĩrĩ indo ciothe bũrũri ũyũ nĩ ikũhaica na gatagatĩ ga gĩtĩna gĩa 10 nginya 12 harĩ igana na andũ nĩ mekuona ruo. Harĩa ndĩrona tũrorete harĩa twariho 1993 rĩrĩa maũndũ magĩire goro bũrũri ũyũ nginya andũ makĩhinyĩrĩrĩka. Ingĩũria thirikari ĩcirie ũrĩa gwetha mbeca na njĩra ĩngĩ no ti kuongerera ngarama ya maica. Kumana kaunti nĩ ikinya rĩracuhũra mwĩhoko ũrĩa Kenya maragĩte naguo wa kwaga kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre nginyagia thutha wa ihinda rĩa mĩaka 2. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.